Mwiroreri wa Karavisheni ya Kameme TV ndakugeithia na ndakunyita ugeni tuma nawe mathaini ma thaa imwe na riu ni thaa ithatu gitero kia Afrika gatagati ka mucii munene wa Kenya Nairobi na Karavisheni ya Kameme TV hwaini wa muthenya wa mothe na ihinda ria gukurehera mutamburuko wa mohoro maria mothe twatinda tugikumathira muthenya wa umothe we watinda ati muthenya uyu wa Super Saturday mbere ya twambiriirie mutaratara witu reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa. Manake hiyo ndio kazi yao. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gwitikira itua ria igoti ria muthenya wa ira guteaniria BBI guku munini wa President William Ruto agitugeria igoti ni undu wa itua riu. BBI ona tutikwaria uboro wa kuongerera indo kana ndui ino ni nyoka irokite no ni acoke irima. Muingi wa bururi kuruta maoni matiganite megie itua ria igoti ria guteaniria mutaratara wa BBI muthenya wa ira. Ahori biashara tauni-ini ya Kangema na matura maria marigicĩirie kaunti-ini ya Murang'a kugumirwo ni wagi munene wa mai. Na Minister wa Labour Simon Cherugui gucera bururi-ini wa Saudi Arabia kwaraniria na muruna wa iguru rigie kunyararwo na kuragwo kwa Akenya bururi-ini ucio. Nagetha na ndagika njega riu cia kwambiriria mutamburuko wa mohoro no ukorwo giturumirira kuhitukira njira citu ciothe ukinyandikagira Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gishimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1 aningina utwandikire ethemethi 21182 mwathiriri na njira ciiko hwaini wa muthenya wa umuthi etagwo Nyambura mwari wa musha no etugukorwo tugiteithania nake. Tukabiriria ni ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ahinyiriirie na kuga ati ni etikirite itua ria igoti ria guteaniria BBI muthenya wa ira akiuga we riu ni amenyerete matua ma muthemba ta ucio na ucio ni wira wa igoti. Raila ekwaragia umuthi ari kuria mwena wa Bondo county-ini ya Siaya tore mwandiki witu Gathoni wa Ng'ang'a aratwambiriria riboti ino. Wa igoti ria gucokia cira riko gukindira itua ria igoti nene guteaniria BBI hwai wa ira mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ugite riu ni ihinda ringi ria kuoya nditi ya gutwarithia bururi wa Kenya na mbere. Akiario mothe ari igongona-ini ria mathiko ma kuhurukia Dagitari Patrick Anyango Orege mwena wa Bondo county-ini ya Siaya, Raila ni ugite ni etikirite itua ria igoti guteaniria BBI guku akiuga igoti ni rirarutire wira wario na matua ta macio riu we ni amenyerete. Tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa. Manake hiyo ndio kazi yao. Na sisi tumezoea uamuzi kama haya. Raila ni ugite kunika kwa muiko ti muthia wa kuruga akiugerekeirie maitho make githurano-ini kinene kia mwaka ukite kuria ehotorete gukahuranira giturwa kia president. Oho ni ugite maingi ma mendekithia maria mari thiini wa BBI mari gatiba-ini ya Bomas neria yendekithitie kumbwo kwa iturwa ngurani cia utongoria wa bururi. Kwa mfano katiba ya Bomas iliweka vyeo tofauti, ilikuwa iko rais, makamu yake, na kulikuwa na waziri mkuu na makamu wake wawili. Maya magithiaga na mbere ya atongoria matiganite ya kiama kia Jubilee kuma gicigo-ini gia gatagati ka bururi ni maritie na kayo kamwe na kuga ni matete itua ria igoti ya guteaniria BBI muthenya wa ira. We are happy with the decision. We respect the decision by the judges. They exercise their mind. We have learned a lot from the judgment that they delivered. Atongoria ya ari hamwe na magavana atatu a kuma Kirinyaga, Kiambu na Laikipia hamwe na Bugiana na atongoria angi a gicigo giki ni mathiete na mbere na kuga matire maranirira uria makanyita mbaru kihitahitano-ini kia president githurano-ini kia mwaka ukite. Twari uhoro wa uteti uhoro ukonie 2022 na turauga ithuĩ ta atongoria Mount Kenya tugutwara andũ aitũ
kwe mundu kana party area egukorwo ni rarora Mount Kenya, interest ya Mount Kenya, share economic empowerment. We are after the unity, and that unity leads us to economic, political and security interests of our region. Atongoria ya megucemanitie kwariririo ria mangigacirithia undu umwe na kwarahura utonga wa bururi hamwe na uria mekuhota kwiyarira gitamaini kia uteti mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Ugicokaniriria kwiyuria ni maundu mariko ithuĩ tutikwenda andu tukamera metere 2022 turenda gwika tha ici tondu ithuĩ twitongoriine na tuhetwo kanya ga gukorwo tukiruta wira kahinda-ini gaka. Issues, and as leaders from Mount Kenya, we are committed to ensure that we actually get our people emancipated in terms of, empowered, going forward with the right policies, with the right protections. Na kuo kaunti-ini ya Embu, muthikabu munene wa kanitha wa ACK bururi-ini Jackson Ole Sapit ni atũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa gucokia cira riko ya guteaniria cira wa BBI, akiuga majaji igoti rĩrĩ maronanirie ucamba munene na uguo marakindĩra wiyathi uria ruhonge rwa igoti bururi-ini rukoretwo naguo. We have always been calling all of us to actually respect decisions of independent institutions. Sapit augite riu ni ihinda riega atongoria othe gutia itua riri na kurongoreria maundu mangi ma ukuria wa bururi handu-ini ha gucokia cira uyu riko na guturia bururi igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Nake munini wa President William Ruto ni atũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa gucokia cira riko rĩa guteaniria mutaratara wa BBI ne ekwaragia muthenya wa umuthi mwena wa Karen kuria augite riu ni ihinda rĩa bururi gucokanĩrĩra na ningĩ andu maranĩrie. Controversial constitutional amendment proposals and processes. This marks the second time our courts have pronounced themselves on this matter. On both occasions, our courts were bold, clear, and unmistakable. Without any doubt, the court brought the voice of Wanjiku to life and called on us to move on to the most pressing needs of our citizens and our nation. The court decision reaffirms that Kenya is a country governed by the rule of law, not the rule of men, where the constitution and the sovereignty of the people are supreme and not the political elite. However, no one has lost and no one has won. It is a win-win for both the people and the Constitution. The people have won, the Constitution has won, and the rule of law has prevailed. I laud the courage of the judges who have bravely defended the Constitution. God bless them. In this spirit, it is time for us, especially the political class, to set down our battle standards and shed our partisan armor and unite in actualizing the aspirations of ordinary citizens. It is time for us to join hands and pursue the priorities of Wananchi with the same urgency, vigor that has been dedicated. Cio nĩ munini wa President William Ruto. Tũrĩ o cia BBI, itua rĩa igoti rĩa gucokia cira riko muthenya wa ira rĩu nĩ rĩtanyĩtwo kũruta mwerekera mwerũ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, kuona rĩu atongoria aingĩ no nginyanagia rĩu mambĩrĩrie gwĩcũrania nĩ mũndũ nĩ mwerekera ũrĩkũ ekuoya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mohoro wa Gunya. Thikũ ĩmwe thutha wa acirithania mũgwanja igoti rĩa gucokia cira riko gũkindĩra itua rĩa igoti nene rĩa gũteanĩria mũtaratara wa watho wa BBI na mĩthingi ya gũkorwo watabanirio mũgarũ na watho rĩu ndereti hiũ cia kĩũteti nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria.
Gatagatĩ ka atongoria matiganĩte amwe makĩrĩtũgĩria rĩrĩa angĩ monekete kwaga kũiganĩra no makĩranĩra nĩ mekũrĩtĩa. Nĩ itua rĩgwetetwo gũkorwo na ũritũ mũnene harĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ makĩria rĩrĩ tũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene. Gũkũ atongoria makĩrĩkana kwambĩrĩria gwĩcũrania mĩrũgamo yao ya kĩũteti matukũ-inĩ tũrorete. Kuona rĩu mogarũrũku marĩa maratanyĩtwo gũka na mũtaratara ũyũ wa BBI nĩ marũgamĩtio. Itua rĩu nĩ njũĩ nĩ rĩgũcenjia mũno political alignments. Tondũ gũkĩrĩ andũ arĩa marebangĩte atĩ BBI ĩngĩhĩtũka hihi ndĩrakĩendaga atongoria atano. Rĩu makageria kũnyitana makona ũrĩa mangĩkorwo nĩo magũtongoria. Tutirĩ na thĩna no gũthoru Kenya ndĩrathira rũciũ, no twambe tweterere tondũ twĩna mĩaka ĩngĩ after gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa 2022. Maũndũ macio marendwo marehwo no marehwo mabuatĩte watho wa bũrũri ũyũ. Matikarehwo magereirio njĩra cia ngungo iria igacoka itũme andũ matũre magoti-inĩ machallengeaga itwĩre igoti. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa hamwe na President Kenyatta mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ nĩanĩrĩire ndarĩ na mũbango wa gũthiĩ kũregana na itua rĩu igoti-inĩ ikaru. Ĩndĩ akauga nĩ ihinda bũrũri ũthiĩ na mbere na kũrongoreria maũndũ mangĩ makĩria ma ũthii wa na mbere. Kĩonereria kĩiganu atĩ bũrũri ũgathiĩ gĩthurano-inĩ gũtarĩ na mogarũrũku mothe ma kĩwatho ta ũrĩa kũratanyĩtwo gũkũ atongoria makĩgĩa na ũtheri wa kwambĩrĩria gwĩbanga. Andũ aingĩ mũno nĩ maretereire maigue itua rĩa BBI ũrĩa rĩgũthiĩ nĩguo mamenye ũrĩa makwĩbanga. Ũguo rĩu angĩkorwo nĩratuĩkire nĩ yagwa, kũrĩ andũ magũthama mwahũ ũyũ mathiĩ mwahũ ũyũ ũngĩ. Nĩguo kenda kuga nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, no ũguo nĩguo kũrĩthiĩ tondũ nĩ irokire iracenjia maũndũ mamwe. Nĩ kũrĩ mũndũ hiũ ũreciragia no ĩhĩtũke, ta rĩu korwo nĩ irahĩtũkire gĩtĩ ta kĩa women rep nĩ kĩngĩathira. Ũguo no nginya andũ acio mangĩbanga mamenye makarũgama itĩ irĩkũ. Rĩu kũrĩ mũndũ ũrebangaga gĩtĩ kĩrĩa kũrũgama tondũ nĩ amenya kĩa women rep gĩtigũkorwo ho. Rĩu maũndũ maya no nginya mathiĩ macenjetie kũringana na ũrĩa gwathiĩ. Mamwe ma mendekithia marĩa BBI ĩrendekithĩtie nĩ kuongerera iturwa cia ũtongoria bũrũri-inĩ ta gĩa Prime Minister na anini ya kerĩ. Nĩguo kũruta mweke kũrĩ icigo ngũrani cia bũrũri kũigua ikuruhanĩtio thĩinĩ wa thirikari mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo. Itua rĩrĩ rĩu rĩkĩrũgamia ũndũ ũyũ kumana na gũkinyanĩra na ũguo gũthararia mĩbango ya arĩa mararongoreirie kũgunĩka na mũtaratara ũyũ wa thirikari. Uguo for now let's work with what we have na nĩ njũĩ alignments nĩ igũcenjia kũrĩ andũ makuma mwena ũyũ mathiĩ mwena ũyũ ũngĩ, no ningĩ no nginya twĩtĩkĩre tondũ nĩguo ithurano ithiaga o kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Ithurano nĩguo ithiaga kũrora nĩ mwena ũrĩkũ ũrakũbĩva we, nĩ mwena ũrĩkũ andũ aku marĩ, tondũ no nginya ũcoke ground wĩyũrie atĩrĩrĩ andũ arĩa ndĩrenda gũthiĩ kũ-represent kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ kũma-represent rĩ, orĩ mawoni mao nĩ marĩkũ, orĩ mangĩenda bũrũri ũthiĩ atĩa. Hau nĩho hatũmaga mũteti nake eyũrie akũrũgama mwena ũrĩkũ. Atongoria a mohũ wa mũng'ethanĩro arĩa monekete kũhutio na itua rĩrĩ na njĩra nene makĩria kuona maratanyĩte kũnyitana na atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri. Ũndũ ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aranyũrũririe harĩ ndũmĩrĩri yake ũtukũ wa ira akiuga kĩoneki kĩa atongoria ya kũmba ngwatanĩro cia kĩũteti nĩ gĩthatĩtio na igoti. Na rĩu nĩ ihinda rĩa Kenya kũmba ngwatanĩro ya ĩrĩa ĩkarongoreria mũno gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro. Wagunya. Tukarekania na cia BBI haikaria kaunti citiganĩte nao nĩ mathire na mbere na kũruta maoni matiganĩte megiĩ gũteanĩrio kwa mũtaratara ũyũ wa BBI wa mũthenya wa ira, aingĩ makĩnyita mbaru na angĩ makĩregana na mũtaratara ũyũ. No nĩ ndĩrakena tondũ kĩrĩa maũndũ marĩa mathingatĩtwo nĩ BBI matikuĩte na no tũkũmarũmbũiya tondũ tarũ na Ikuru nĩ tũrateire constituency ithano, nĩ tũrateire commission ya youth, nĩ tũrateire ona mbeũ njĩthĩ kwehererio kĩgĩna ona harĩa ndakiugire ũhoro wa gũthukĩrwo kĩgĩna hĩndĩ ĩrĩa makĩũmbũra maũndũ ma ungumania. No rĩu no tũkũmahingia tondũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte kĩoneki kĩu kĩa BBI na nĩ mani agakorwo ireba-inĩ rĩa 2022 president. Ithuĩ tũrenda kwĩra andũ aitũ ona atongoria arĩa me gĩtarũ kĩrĩa gitũ kĩa Mount Kenya, okorwo nĩ marenda kũnyitithania, tũrenda andũ maikare thĩ marĩrĩrie ndeto cia andũ aitũ, magĩthiĩ kwaria na mũndũ wothe ũrenda ũtongoria makorwo makĩigĩrĩra. No tũtikwenda marie atĩ nĩ mũndũ aroka kwĩrehe aheo gĩtĩ. Tũrenda okorwo nĩ cia kahũa, okorwo nĩ cia macani, okorwo nĩ iria, twarĩrĩrie twĩta andũ othe a Central. Walisema ya kwamba IEBC hawakukuwa wamefikisha quorum. IEBC have been conducting by elections. Tuliona ya London, tuliona ya juzi Kiamba, na tuliona pia ya Juja na kila mahali. It is the same IEBC enye the constitution enye the judges wana claim IEBC hawajamit quorum. Kama ni hivyo, hao watu ambao wamechaguliwa kwa hizi by elections zote, they are in the office unconstitutionally. Katika historia ya Kenya
tumeweza kuwa na judiciary ambayo imesimama na katiba ya Kenya. Na mimi naomba ya kwamba kwa sababu wameweza kutoa uamuzi hivi, kuna mambo ambayo yaliyofanyika mabaya na nataka serikali ichukue hatua mara moja. Kwanza kabisa, kuna wale ma MCA walipatiwa milioni. Aya, na no ugithie na mbere nawe kunyandikira mawoni maku kuhitukira njira citu ciothe mega maine na itua ria muthenya wa ira. We urugameire ku njira citu ciothe ni hingure kwa kahinda gaka njitekerie twambe tuikirie kireka ria mbere mutamburuko wa mohoro ni uguthie na mbere ihinda ritari kuraihu koguo kanyegenyure mutambo. Jinland Housing Development Company Limited nema kuharereirie kirurio kinene ya Summer Green Estate ni mwena wa Juja Farm hare ya Juja House mweri 21. Ici ni buroti iria andu a mbere kugura maraheo ngiri 600 cash kana ngiri 650 ware na installments. Deposit ni ngiri 80. Icio ingi urihage o mweri ngiri 14. Na riu ndeto njega i haha Equity Bank ni magakorwo ground niguo makuonie uria we ungigira plot yaku urihage o kahora kubook plot yaku hura thimo ningi no cira wa vici tugithura 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable.